Keite mureka undu. Andu aria mahana tari o arathime, ti o arathime. Aria mahana tari o matari arathime ni o arathime. Let me put it to you. Kuria andu angikumirira haha oguo kumira tu. Omake muno wicirie niwe mwene Mount Kenya University. Ni uria aha. Arafu gathuri kange gaikare haha gathambio ni security na ushers. Te we, excuse me. Inyuĩ ti inyuĩ muma muikare hau. Mumio gathuri kau uguo kagererio murango uria aigo haria thutha ni uria ahana. Mucokereria main event iri kinya mukore niwe uma chief guest of honor. Uria mukuonete tare we ni Asha kanithongi ego cirite guthoma guku muthi. Ona hakiri mwiri turainire atwahota kuona mundu na indo wecirie uri ehumbite naki wecirie ati na uri hana ucoke wone ongioheire mubuto mwena na Kenya mpya ni ciake. Kana mundu aigua karebo kau hararokana gekene kiea na kuri andu angi ongirora uri ehumbite wecirie niwe meini no ndari kindu heka indo karathiaga viral online na gatira kiaragia wega no wega kugweta totindira kiega thondekete ati nyinyi nyote mko na vitambi na hamna pesa muondoe hizo vitambi tumechoka ku respect the wrong people. Ni mura connect. We are tired of respecting the wrong people. Well, according to mionere ya mundu ucio ni sawa. Tondu guo niguo andu athi mona. No ndenda gukwira umuthi uyu. We may not look like those who are blessed, but we are the people. We are the people. Not to get dalili yothe ronania kirathimo. But those are the people. If we can go back to the Bible, Daudi atigitwo githaka kireithia. Tondu nginya ithe mumuciari ndari na handu eciragia ati he is the man of the day. He is the man of the day. Aria yangi othe okai. Kwina event mucie Samuel ni aroka na ruhia rwa maguta rwa kurathimana. Itikirai guka mucie Daudi akiro we ukiroka reithie. Hato niwe munini ni onekaga no agia thuri. Toguthumbura thuri we wahota kugia thuri guku na nyama ikirio ni uretia roru na kiagia thikatu ngai witoro muhero hocio wa kuhorera andu ararathime ni ahoreru